Omwaka omwaka a Kristiano thini wa thi othe ni makunguagira muthi wa Good Friday. Niko muthi ya Kristo na niko mukumia. Uri amarika gafarafara ini itiganete, makiririka na makinyukia maria mwadhani wao Yesu Kristo, agere ire maru wone guo ama kure mehia ini. Na ona gutuika muthi uyu niguo mwathani wa waragerera ruo rutangitaririka na gucoka gukua mutharabaini kiriga ni ati a Kristiano mauheaga ritwa ria Good Friday. Ritwa riri Good Friday riumanite na undu uria wekikire ni tondu Kristo ona kikua kigo giake kia mwico aigire ni mathira ka ni warika na kuga ni warika ri kugo ni atukura na ni atuhonokia thini wa minyororo ya mawehia maito mothe na kugwa atuika wa guturuta thini wa ukombo ni Good Friday number 2 ni tondu tiga mwathani eruteire akauma matuini nigetha aikani hamwe na andu nigetha acoke eheane nigetha abwo muteini ta umuthi gitumi kinene muno gia gukenerera ta ithui aria maria Kristiano kana maria Kristo ni uhoro wa kwerohirio kirigiriro kia uhoro wa gukona moyo wa tene na tene a Kristo metiketi ati gutia muthi uyu na guthie njira ya mutharaba ni kuri oguni kanane ma ihoya riri marehagira uyu toguo muthi uri a Kristiano marahoya na ihoya riri kimera inige kigiothe kia winyerekia o muthi wa gatano ni magomanaga makanithaine ta kanitho uyu wa Holy Cross Tinganga County ya Kiambu ni undu wa njira ya mutharaba. Haha, maririkanaga itithio 14 cia kuma riria Yesu aratwirwo kuragwo na muthia mwiri wake kuigwo kaburi-ini. Kanitha ni twiraga na ni heanite gitu gitagwo indulgences kana ne macia mwanya na makiria ndu ni makoragwo hindi ino tukiririkana mathini ma Yesu Kristo ri tugakorwo tugitega mioyo iria iirihiro-ini iria twitaga pagotori iria tangihota gwitaithura na njira ya thinjwo iria turaruta tugakorwo tugitega mioyo iyo ikinyirio ni tha cia Ngai na riria merekeria maitho mao kuri mbica ya Yesu mwambe mutharabaini monaga Kristo wathurire gukua na njira iria ya gicionoko muno njira ya mutharaba. Tugo wa kuherithia andu na njira ya mutharaba kihumo kiaguo gituikaga ni kuri andu a Asiria gikuona njira ino giatuikaga kiari ruo uu ati Muroma ni aregire kuherithagia raia ake na njira ino ona mehitia atia ni amambagwo wa mbere ni imaramari kana andu aria marehaga thigithigi iria ngituma thayu na wa thirikari na wathani utuike wa gukorwo ni wathingithika ona andu aria mari kirathi giathi muno muno makiria ngombo ni to ni cia nyururagira ni cia menetwo ni cia koragwo ikiuragwo na njira ya kwambo mutharabaini andu aria mari Roman citizen ta mundu ta Paulo ndo wagite na state yo ndangi atuikire wa kwambo mutharabaini ni ari na wiyathi wa guthura njira ingi angikua nayo gutuikaga ati mundu angiambirwo mutharabaini amunyaririo na ni mamutinagia rurimi tondu ni arumanaga muno ona kinyagia kuruma ngai iria ciatiagwo hindi iyo na uguo afarisayo na andiki a marua ni metereire kuigua miario ya Yesu ari mutharabaini muthikafu we ngumo uikaine ta Fulton J. Sheen augaga ati meciragia ati mundu uria arathiaga akihunjagia ati wende thu yaku na umihoyagire riu nie kuriganirwo ni kihunjio kiu na marume no mugambo wa mbere uria maiguire ukimatua nda akiuga atiri awa mohere tondu matiuyu uria mareka na mugambo uyu uroneka thiini wa ibuku ria Luka kiogo kia 23 muhari wa 34 hinde mundu atongorio ni rwendo ndataraga maruo mariagereire ndataraga mathina na ni atuika wa kuhera rwendo rutuma mundu atuike wa kuriganirwo ni maria mangi
Kristo darakirira hau. Aragweta migambo mugwanja ya rwendo. Mugambo wa keri, akiarĩria umwe wa aishi eri aria abanĩirio nao, akamwĩra atĩrĩ, "Ngũkwĩra atĩrĩ nama, ũmũthĩ ũrĩkorwo na niĩ ikenero." Mugambo ũcio ũkĩoneka thĩinĩ wa Injili ya Luka, kiugo kĩa 23 mũhari wa 43. Naguo mugambo wa gatatũ, Yesu ararĩria nyina ũrĩa warũngiĩ magũrũ-inĩ ma mũtharaba, akamwĩra atĩrĩ, "Mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo." Mĩgambo ĩrĩa ĩronekana thĩinĩ wa Injili ya Johana, kiugo gĩa 19 mũhari wa 26. Kristo ararĩra arĩ mũtharaba-inĩ akauga, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ?" Nĩ kuga Ngai nĩ ahithaga ũthiũ wake kũrĩ ithuĩ rĩrĩa tũragerera moritũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkaga thĩinĩ wa mathĩna, tigũtiganĩrio tũtiganĩirio nĩ Ngai. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake. No nĩ kwĩna maũndũ ma gũbatara kũhinga, kana tũgere thĩinĩ wamo nĩgetha Ngai matanya make makinyanĩre. Nĩ nyotiĩ mũgambo ũrĩa ũronekana thĩinĩ wa Injili ya Johana kĩongo gĩa 19 mũhari wa 28. Nĩ mũgambo wa gatano Kristo agwetire, "Maũndũ mothe nĩ mahinga, na awa, muoyo wakwa ndawĩiga moko-inĩ maku." Nĩcio ciugo cia 6:7 iria Yesu aaririe agĩcoka agĩtuĩkana. Mũthĩ wa Good Friday nĩ ũmwe wa matukũ matatũ makaru moĩkaine ta Easter Triduum, marĩa nĩ hamwe na aramithi thure. Aramithi ĩno maririkanaga ũrĩa Kristo aatuire sakramenti ya Eucharistia, na oroho akĩamũra sakramenti ya ũthĩnjĩri Ngai. Ningĩ mũthĩ ũyũ nĩho aramaruta igũrũ rĩgiĩ rwendo rũrĩa rwama, rũrĩa nĩ gũtungatĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ Jumamothi thure, mũthenya ũyũ wonekanaga ũrĩ wa nduma harĩ Akristiano, nĩ amu nĩrĩo Kristo arĩ kaburi-inĩ. Mũthĩ ũyũ wa Jumamothi gũtirĩ igongona ona rĩrĩkũ rĩtabanagio. Tũririkanaga na njĩra ya kwaga kwara itambaya harĩa altar-inĩ. Ona mũtharaba-rĩ, tũbatiĩ in most cases kũhumbĩra. Ũkorwo andũ moka kanitha-inĩ makore nginya mũtharaba ũrĩa monaga rĩrĩa moka kanitha-inĩ onaguo hatirĩ. Na ũguo rĩ, rĩrĩa mũkristo ekwĩrorera mũtharaba-rĩ, akĩagĩrĩirwo nĩ kuona rwendo rũnene na wĩheani mũnene wa Kristo, ũrĩa warathĩtwo mĩaka mĩingĩ nĩ kĩrori Isaia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kĩongo kĩa 53. Titherũ ruo rwitũ nĩwe wagũire naruo, ona kĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire. Na ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete, e mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. Na rĩrĩ, aatihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano, nĩwe wagũire nakuo. Na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtunda ya kũrĩa aahũrirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni. Akĩngai ũthiĩ.